Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wina mulengo rweno
twakwinyihĩria tuga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte ũcio waku Ngai ithe witũ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia tuga wĩ Ngai ũtarĩ wahotwo, Ngai ũtaremagwo, Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene riri wothe. Twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, twakwambararia mũno Ngai, ona nĩ tondũ wa gũtũcokeria mĩhũmũ ya muoyo, nĩkĩo tũragatha rĩtwa rĩaku, tũkambararia rĩtwa rĩaku Ngai. Twarana na ithuĩ Ngai ithe witũ, tũkĩambĩrĩria show ĩno ya ndini ndiku cia gũgũthathaiya. Thambia ngoro citũ, meciria maitũ, eheria mehia mothe mangĩgirĩrĩria andũ aku megwatĩrĩra thimo ciaku Ngai. Tũrekere tũmwathani, na nĩgetha igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩa gũgũthathaiya rĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũkĩrĩte ũcio waku. Twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, tuga wĩ Ngai mwega, Ngai wa Ngai ciothe, we nĩwe twambararia mũno Ngai. Tũrekere mehia maitũ marĩa mangĩtũha tũthahie kĩgongona gĩaku kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka na tũtiĩkĩte Ngai. Ndagũthaitha ũtũrekere mwathani, ndagũthaitha ũtũrekere Ngai, ũtũthambie na thakame ya Jesu Kristo, na nĩgetha Ngai igongona rĩrĩ gũkinyĩrĩra na mũtararĩko mwega. Ũtherie meciria maitũ, tũnua twitũ, mĩĩrĩ itũ, ũmĩamũre ĩtuĩke igongona mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ĩtuĩke hakarũ yaku ya kũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you mũno mwĩroreri wa Theophilus TV na mũthikĩrĩria wa Theophilus FM. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ gũkũ Shiro itũ, tũkĩambararia Ngai na tũgĩthathaiya Ngai. Ndakũnyita ũgeni, wewe wĩ hakuhĩ na ithuĩ, wewe wĩ kũraihu na ithuĩ ũratũrĩra TV-inĩ yaku online, nĩ ndakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno ya ndini ndiku cia gũthathaiya Jehova. Ũka tũthathaiye hamwe nawe, ũka tũnyitanĩre hamwe nawe, na Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima. Amen. Yeah.
tunakupa sifa na ushukrani asubuhi ya leo. Wewe unastahili sifa zetu, unastahili kuheshimiwa na mioyo yetu. Baba yetu, wewe unastahili. Tunakupa sifa kwa maana unastahili. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Mungu wetu. Kaiwito no wagerera roshine roro. No wagerera oboshu wako rashito. No wagerera mwathani. No wagerera kwambarario na kwenyihirio Ngai. Hatare we tutiotoke kate kana tukiuga atia. Tigane hinya waku na guoko gwaku gwatha gutulite gutumenyereire Ngai. No wagerera mwathani. Twagutiane tondu ni wagereire. Wewe Ngai witũ nĩtũkuonete wagereire mĩtũrĩre-inĩ itũ na njĩra ya mwanya. Nĩũtũnyitĩrĩire na njĩra ya mwanya Ngai. Nĩũtũnyitĩrĩire na ikĩro nyingĩ mũtũũra muoyo. Tuga nĩ wagereire rũcinĩ rũrũ. Tuga nĩ wagereire gũthathaiyo mũno na kwambarario mũno nĩ ngoro citũ. Ngai witũ nĩũtũgitĩrĩte mwathani. Nĩũtũgitĩrĩte ũtukũ-inĩ ũrarĩ na nduma nene ta ya gĩkuũ. Na rũcinĩ warĩkia gũtwarahũra mwathani. Ti gũthinga mũno no nĩ wega waku Ngai. Nĩtwagũtĩĩa mũno mwathani. Nĩ wagĩrĩire. We worship you, Jesus. We adore you this morning. Nĩtwagũtĩĩa Ngai. Wewe ni Mungu wetu. Unastahili sifa za mioyo yetu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuhimidiwa. Unastahili kuinuliwa juu sana na mioyo yetu. Tunakupa sifa asubuhi ya leo. Kwa kuwa upendo wako umekuwa mwingi juu ya maisha yetu. Umetupenda. Umetupenda, umetuokoa katika maovu. Tunakupa sifa Mungu wetu. Tunakuabudu. Tunakuhimidi. Wewe ni Yawe. Wewe ni Mungu muweza. Wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Unastahili. Kuhimidiwa Yesu. Worship you. Twagutia muno. Worship you God. Twagutia muno. Mwiroreri wa Theophilus TV. Ni muthenya mwega Ngai atuhete. Atwarahura. Atuigana thayo. Nginya twakinya mathaa maya nikio tutingiaga gitumi gikamucokeria ngatho. Tutingiaga gitumi gia gucokeria Ngai witũ ngatho. Na nikio twi haha nigetha tuthathaie nie nawe mwiroreri wakwa ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai athurĩte na agũtũiga mathaa maya. Nikio na Ngai agatukinyithia ithaa rĩrĩ nigetha tũmũgocage na ũgoci wa ngoro citũ twambararagie Ngai ũyũ ũtarĩ wĩiru na ithuĩ. O Ngai ũtarĩ wahũthia wĩra wake. Ngai niwe wĩkĩrĩte wĩra wake mwega thĩinĩ witũ. Nĩkĩo twagĩrĩirwo kũmũkumia na kũmũgoca hĩndĩ ciothe. Tũkũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkuma Thaburi 125 kana Psalms 125 kĩrĩa kiuga arĩa mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni ũrĩa gĩtangĩnyenyeka no gĩtũũraga gĩa gũtũũra o nginya tene. O taguo irĩma irigicĩirie Jerusalemu noguo Jehova arigicĩirie kĩrĩndĩ gĩake gwatarĩ nginya tene na tene nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani agocwo. Mwĩroreri wakwa, kiugo kĩa Ngai kĩrageria gũtwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai ũrĩa Jerusalemu yairigicĩirio nĩ irĩma noguo Ngai airigicĩirie mĩtũrĩre itũ. Noguo Ngai airigicĩirie mũtũrĩre witũ na maica maitũ na maũndũ maitũ mothe marĩa tũreka.
Koguo muturire-ini waku ni ubati gukorwo ugiconsider undu umwe, ubati guconsider aria mehokete Ngai, aria mehokete Ngai gutiri hindi akamatiganiria. Kiugo kiugaga Ngai ndariagira andu ake ng'uru na Ngai ndarihaga wega na uru. Koguo kiuria kia umuthi ubati wiyurie na ngoro yaku, wiyurie ni wihokete Ngai uyu, Ngai uyu uthathayagia kana Ngai uyu athathayagio ni umwihokete. Kiugo kirauga uri umwihoki kana mwihoki Ngai ahana kirima gia Zayuni itanginyenyeka. Kirima gitimuvaga, kirima gituraga ungiciria uhoro wa mountain, kirima gituraga hau kuma riria kiombirwo gituire hau na gitithiaga handu na gitinyenyekaga. Uguo no uguo kiugo mundu uria wihokete Ngai ahana, ndanginyenyeka. Nitucemanagia na maundu maria tukoraga magatwenyenyia kana magatumakia, no Ngai aratukwira tumwihoke. Kuguo mwiroreri wakwa, Ngai agwike maundu mega na akurathime ukihokaga Ngai, na ukihokaga Ngai, wehoka Ngai, menya gutiri undu uri kwenyenyia. Maundu maya manini kinya economy ingithie iguru, menya we ndunginyenyeka o gitumi tondu ni wihokete Ngai. Ngai akurathime na agwike maundu mega. Tugithie na mbere guthathaia Ngai, reke ngoro yaku ithathaie Jehova hamwe na ithui, na Ngai agwike maundu mega na akurathime. Amen, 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 amen. Mwathani, twoka mbere yaku Jehova rucini ruru umuthi, twaguthathaia muno, tuga wi munene Ngai, twambararia ritwa riaku, tuga wi munene Jehova. Gutiri Ngai ungi ungigananio nawe, gutiri Ngai ungi ungihana tawe Ngai. Nitwaguthathaia muno, twakwambararia muno Jehova, toria kiugo giaku kana kiugo kiria gitutongoria muthenya umuthi. Aria makwihokete Ngai nduri hindi ukamatiganiria, nduri hindi uri watiganiria andu aku Ngai. Nitwenyihia magoro-ini maku muthenya umuthi, nitukwihokete Ngai, nitwirireirie gukwihoka Ngai. We niwe twihokete Jehova, reke Mwathani ututongorie muthenya umuthi, tugitire Ngai, turigicerie ta uria wirigiceirie Jerusalemu na irima. Ngai ndukana twekererie. We worship you my Father, we worship you Jesus. Wewe Ngai monene na gutire Ngai ugitawe. Wewe Ngai monene na gutire Ngai ugitawe.
Nitwagutia nĩ tondũ wa ũnene waku, twakwambararia nĩ tondũ wa kũneneha gwaku Ngai. Rũcinĩ rũrũ we wĩ Ngai mũnene, nũneneheire mĩtũrĩre itũ, nĩkĩo tũhotire gũka nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ, nĩkĩo tũhotire gũka gũkũmathia rũcinĩ rũrũ. Ngai witũ wĩ mũnene ma, tũtirĩ na ũndũ tũngiuga tiga kũnenehia rĩĩtwa rĩaku. Twakwambararia nĩ tondũ wa ũnene waku, twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai witũ. We wĩ Ngai mũnene ma, we wĩ Ngai mũnene ma. Nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũmba Mwathani, gũtũrehe mũhuro wa riũa, gũtũtirĩra gĩthithi gĩa tha Ngai witũ. Rũcinĩ rũrũ no tũtuĩrĩire gĩthithi gĩa tha Ngai. We Ngai mũnene ma mĩtũrĩre-inĩ itũ, bamĩrĩ-inĩ citũ, kwĩ ciana citũ. Nĩtwagũtĩĩa, twambararie ũnene waku, twambararie hinya waku Ngai. We wĩ Ngai mũnene ma, we wĩ Ngai mũnene ma. Riri waku ndũgayanagio Ngai. Nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũneneha, nĩ tondũ wa gũkorwo Ngai, nĩ tondũ wa gũkorwo mũnene wa nene, nĩ tondũ wa kũrũgama ithenya rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩtwagũtĩĩa. We worship you. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwakwambararia tu. Tiga gaore mwega, tiga Ngai. Maria mothe utekeire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Tiga gaore mwega, tiga Ngai. Maria mothe utekeire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Tiga gaore mwega, tiga Ngai. Maria mothe utekeire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Gaore mwega, tiga Ngai. Maria mothe utekeire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Gaore mwega, tiga Ngai. Maria mothe utekeire Baba, ndikariganĩrwo
twagũthathaiya Ngai, twagũthathaiya mĩaraho ĩno Ngai, nĩtwauga wĩ mũnene, nĩtũtĩte hinya waku Ngai, marĩa ũtũkĩire Jesũ, ũcinĩre ũhoro Ngai, tigatiga kuga wĩ mwega, tigatiga kuga wĩ mwega Jesũ, tigatiga gũgũthathaiya Ngai, tigatiga kuga wĩ mwega Ngai, tigatiga kuga wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, we worship you Jesus, nĩũtũrutĩte kũraya Ngai, nĩũtũrutĩte kũraya Jesũ, nĩkĩo twagũthathaiya, twagũthathaiya rũciinĩ rũrũ, tũtigatiga kuga wĩ mwega, tigatiga kuga wĩ mwega Ngai, tũtigatiga kuga wĩ mwega, tumũra kanua gaku o harĩa ũrĩ, wĩcũranie harĩa Ngai akũrutĩte, wĩcũranie harĩa Ngai akũrutĩte, nĩagĩrĩire ũgoci, nĩagĩrĩire, mwĩre ndũgatiga kuga nĩ mwega ũtũũro-inĩ waku, tumũra kanua wĩre Ngai nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire, nĩtũuga nĩ wega Ngai, nĩũtũrutĩte kũndũ tũtangĩahotire kũrutwo nĩ mũndũ, nĩũtũrutĩte kũndũ hatĩka-inĩ Ngai, nginya aciari aitũ matangĩahotire gũtũruta, nĩwatũtharire kũndũ nginya andũ aitũ matangĩahotire gũtũthara, nĩtwagũkaĩire Ngai rĩrĩa twarĩ na thĩna, no nĩũtũhatũrĩte, ona tũtarĩ na mbeca nyingĩ, tũtingĩaga ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega Ngai, nĩtwagũkaĩire Ngai rĩrĩa twarĩ arwaru Ngai, no nĩwatũhonirie Jesũ, no ũndũ wa tha cia mũtharaba-inĩ, nĩtwauga nĩ wega, nĩtwauga nĩ wega Ngai, Ngai nĩwatũtharire kũndũ kũraihu, tũtiarĩ na wĩra wa kũruta Ngai, no hĩndĩ nĩwatũiguĩrĩire tha, nĩtũrauga nĩ wega, nĩtwauga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ Ngai, ti hinya witũ, ti kĩo gitũ Ngai, to kawaida Ngai tũkahota kũrũgama thaa ici, hena arĩa me mathibitarĩ-inĩ matarĩ nginya hinya wa gũkĩra, matarĩ nginya na hinya wa kwaria, no ithuĩ nĩũtũhete kanua na ũgatũhe hinya, nĩkĩo tũnua twitũ tũragũcokeria ngatho, nĩkĩo tũtuĩte na matua maitũ Ngai, tũnua twitũ nĩwe tũrĩgathaga, tũnua twitũ we nĩwe tũrĩgathagĩrĩria, tũnua twitũ we nĩwe tũrĩgocaga, twagũthathaiya, mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai nĩũtũhete hinya, tũtirĩ na wonje, tũtirĩ na wonje, tũtirĩ arwaru, reke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkũgocithagie, reke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkũgocithagie, reke tũgũthathayagie Ngai, nĩtwanagwo hatĩka-inĩ Ngai ũgatũhatũra, ndũrĩ wareka tũthire Ngai, ndũrĩ wareka tũthire, nĩgetha tũtigare twĩ mawĩra, nĩtwauga nĩ wega, nĩtwagũthathaiya, we worship you Jesus, mwĩroreri ũrĩa ũrerorera Theophilas TV, tokorwo nĩahatĩkĩte, ugaga wĩ Alpha na Omega, nĩwe kĩanjĩrĩria na mũico, niĩ no korwo itamũĩ, ithuĩ ona tokorwo tũtimũĩ, no we Ngai nĩũĩ, nĩwe kĩanjĩrĩria gĩake na mũico wake, ũyũ ũkuĩte ngoro Ngai, ũkawĩna mwĩre ngoro yake, ũkũmũcenjeria mũtũrĩre, we mũcenjia wa karũgano Ngai, ũgarũragĩra mũndũ rũgano rwake rũgatuĩka wĩra, ũkũgarũre mwĩroreri ũyũ, twagũtĩĩa mũno.
Worship you, Jesus. What
wega Jesu, ni wega Roho Mutheru wa Ngai. Thank you Jesus. Thank you the three trinities of God. We worship you God. Ni wega Ngai, ni gututua guthaithira rucini ruru, ni gututua matigari ma wira waku rucini ruru, ni gututua amathia kiugo giaku rucini ruru Ngai. Tuiga Baba ni wega, ni gutwenda na wendo wa magegania, ni gutunyitirira na njira ya mwanya. Tuiga Baba ni wega, nituonete uri wa mwena witu, nituonete uruite mbara citu, nituonete Ngai ukoretwo na ithuĩ. Tuiga Baba ni wega ni tondu wa gutwenda. Tuiga Baba ni wega ni tondu wa gutukwira mutharabai-ini. Tuiga Baba ni wega ni tondu wa wendo waku muingi. Tunyitanire na ndungata ciaku kigongona-ini tugikwira Baba ni wega, tugikwira Ngai witu ni wagiriire, tukiuga Ngai witu ni wagiriire kugocwo na kuinamirirwo muno, gutugirio na kwambarario muno rucini ruru. We urathamaka iguru na thi, ni we twambararia kiroko giki Ngai. Tuiga Baba ni wega. We worship you God. Ni twagutia na ni twakwambararia muno Ngai. Tukiuga Baba ni wega, tugiteithia ritwa riaku na tukinenehia ritwa riaku rucini ruru. Tuiga Baba ni wega. Tuga ni wega kuri Ngai muroreri wakwa. Nitukuoya ka break kanini tugacenjie mitambo na tukunde tumai tugucokereria. Thank you. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru imbara nduira mbareno.
Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ugacihura igacikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga
araigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kwĩyoria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka indĩgakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũrugo. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
okire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ no rĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai
kitu kingine haufananishwi na kitu kingine. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haulinganishwi na kitu kingine. Haulinganishwi na kitu kingine. Haulinganishwi na kitu kingine. Haulinganishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mkuu wa bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haulinganishwi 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 na kitu kingine. Wewe ni Mungu
kitu kingine haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Twagotea muno Ngai, hinya waku nĩ mũnene kĩongona kĩama, hinya waku ndũngĩigananio, hinya waku ndũngĩigananio na wa mũndũ thĩ ĩno. Nĩtwauga nĩ wega Ngai, nĩtwakwambararia mũno, nĩtuonete ũgĩka manene, nĩtuonete ũkĩhingia irĩkanĩro ciaku. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai wĩ hinya. Twambararie moko maitũ mũthenya wa mũthĩ twauga wĩ mũnene, twambararie moko maitũ mũthenya wa mũthĩ twauga wĩ hinya, twambararie moko maitũ twauga wĩ mũtheru. Twagũtĩa mũno, tũngĩgĩthathaia Ngai ũngĩtiga we, tũngĩthathaia Ngai ĩrĩkũ tiga we, tũngĩthathaia Ngai ĩrĩkũ? We worship you Jesus. Wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai mũnene, twagũtĩa. We worship you Jesus. Mũrũthi wa Juda na Isiraeli wothe, rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho Jehova kamaitha. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Rĩrĩa ngũthiĩ na bara mĩtino ĩgekĩka, niĩ ngathiĩ na ngainũka, neno nĩ ciaku Ngai, ti kũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera, no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai
Tuanagiria mutiretegera mwathani. Tuigane wega. Tuanagiria mwathani. Tubienjaga Ngai witũ. Tuigane wega mwathani. Tuigane wega Ngai witũ. Tondũ ndũrĩ wareka rĩĩtwa rĩaku rĩtweherere. Ona rĩrĩa tũmĩirwo mũno Ngai. Ndũrĩ wareka rĩĩtwa rĩaku rĩtweherere. Nĩtũigane wega. Tũigane wega Ngai. Nĩ wega mwathani. Nĩ wega Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ wega Ngai. Nĩtwagoca rĩĩtwa rĩaku. Nĩtwarĩnenehia mũno. Nĩ wega Ngai, nĩtwagũtĩĩa. Nĩtwagũtĩĩa Ngai. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega. Nĩ kwega rĩĩtwa rĩaku rĩtũikaraga ikuhĩ. Nĩ wega nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩikaraga mĩoyo itũ ikuhĩ. Nĩ wega Ngai. Tuigane wega rũcinĩ rũrũ. Mbĩra kwenu tuigane wega Ngai. Nĩguo Ngai. Oi, nĩkũmenyekete mwathani. Tuigane wega. Nĩ wega Ngai. Thank you Jesus. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega mwathani. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega mwathani. Thank you Jesus. Thank you God.
As you welcome the Holy Spirit of God,
Yakobo jina ukamuita Israeli, maana yake ni kubarikiwa. Sitoki hapa usiponibariki. Ulibadilisha Yakobo jina ukamuita Israeli, maana yake kubarikiwa. Sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe. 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 Sitoki hapa usiponibariki. Naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. Ulibadilisha Yakobo jina ukamuita Israeli, maana yake ni kubarikiwa. Naomba
tũtingiuma haha tũtarĩ na irathimo ciaku Ngai. Kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtanathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe Ũtatũrathimĩte tũtingiuma haha Ngai tũtacamanĩtie nawe tũtingiuma haha Ithe witũ tũtonete hinya waku tũtonete wendo waku tũtingiuma haha tũtarekereria irathimo ciaku Ngai. Tũgũikara haha nyũmba-inĩ yaku tũgũikara haha uge-inĩ waku tũgũikara haha kiugo-inĩ gĩaku tũgũikara haha thayũ-inĩ waku tũgũikara haha wendo-inĩ waku Ngai. Tũtingiuma haha ũtatwĩrathimeire Mwathani tũtingiuma haha tũtegwatĩire kĩrathimo gĩaku Mwathani. Tũgũtũũra gwaku Ngai o twetagĩrĩra kũrathimwo nĩwe tũgũtũũra gwaku Ngai o twetagĩrĩra kũiguo nĩwe Mwathani. Tũtirauma haha tũtirainaina Mwathani tũtikũinainio nĩ thũ tũtingiuma haha ũtatũrathimĩte Ngai. Tũtingiuma haha tũtonete hinya waku andũ aku matingĩtĩkĩra kuma haha matonete irathimo ciaku Ngai. Tũtingiuma haha kĩgongona-inĩ gĩaku tũtakwĩyoneire Mwathani. Tũtingiuma haha nyũmba-inĩ yaku tũtegwatĩire irathimo citũ Ngai witũ. Tũtingiuma haha ũkinya rĩrĩa ũgatũhingũrĩra ndirica na mĩrango ya matu-inĩ. Tũtikuma haha tũtikũnoga nĩ gũgweterera tũtikũinamĩrĩra hoi ya mĩhianano tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũgũikara haha o haha wega-inĩ waku ona mathĩna matũgĩtĩra hinya. Tũtikuma uge-inĩ waku tũtikuma njĩra-inĩ ciaku tũtigũthiĩ kũrongoriagwo na aragũri. Ithuĩ tũtikuma haha o haha wega-inĩ waku o haha thayũ-inĩ waku Ngai witũ. Ona mathĩna maingĩ hatĩa tũtigwĩtĩkĩra gũgũtirika Mwathani. Tũtigwĩtĩkĩra kuma haha ona maũndũ maingĩ hatĩa ona maruo matũtindĩkĩrĩria atĩa. Andũ aku marauga matigũtirika nyũmba yaku andũ aku marauga matikuma njĩra-inĩ ciaku ona kwagĩa ng'aragu ta ya gĩkuũ. Andũ aku marauga matigũthiĩ kũrĩagwo na aragũri. Makũhoya Ngai mũtũũra muoyo makwĩinamĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo. Nĩtwagũtĩĩa Ngai tũtikuma haha tũtegwatĩire tũtaturĩtwo tũgatuĩka kĩrĩa wendaga tũgatuĩka. Tũtikuma haha tũtegwatĩire Samũeli witũ moko-inĩ maitũ. Ngai tũtikuma haha tũkwĩyoya na iromo o nginya Ngai witũ tũigue. Tũgũkianĩria haha o nginya tũrute ndoro-inĩ ĩno o tũtue kĩrĩa ũrenda Mwathani. Tũtikuma haha kiugo-inĩ gĩaku tũtikuma haha wega-inĩ waku. Ona andũ matwĩra atĩa ona andũ mauga atĩa ithuĩ tũkwĩyũmia nginya rĩrĩa ũgoka Ngai. O nginya rĩrĩa ũgoka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mathĩna maya ona maingĩ hatĩa tũtiĩtirika Ngai ũyũ ona tuokĩrĩrwo atĩa tũtiĩtirika kiugo gĩaku ona makanitha mokĩrĩrwo atĩa nyũmba yaku ndĩcokio mĩrango Mwathani. Tũgũtũũra haha Mwathani tũgũtũũra haha Ngai tũgũtũũra haha Mwathi witũ. Anatũũririo hau ona Penina akĩmũnyũrũragia ndaiguire ta angĩtiga gũgũthaitha ndaiguire ta angiuma wega-inĩ waku. Ona ithuĩ rũciinĩ rũrũ ona mathĩna matũtindĩkĩrĩria atĩa no tũrĩoyaga na iromo ona
ona twaro tutihota Ngai witũ ndukanareke andũ aku makue ngoro ndukanareke mathĩna mamatwarĩrĩrie kũrĩa hoia mĩhianano Ngai nĩtwagũtĩĩa Mwathani nĩtwakwambararia mũno Ngai ndukanareke andũ aku mathĩna mamagĩtire hinya mona tarĩ wega kũrongoria ngai cia Baali mona tarĩ wega kũhoya mĩhianano mwana tũteithia o kuma kũrĩ agona aragũri tũkũmĩra haha Ngai haha watũrehire na gĩtũmi kĩega na kĩiganu ũgĩtũruta ng'ongo na ng'ongo matũũra na matũũra Ngai witũ ũgĩtũrehe kĩgongona-inĩ nĩtwagũtĩĩa Mwathani ndukanareke tume haha tutegwatĩire kĩrĩa watuĩtĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndukanareke makinya maitũ makinyũkie nja wa kĩgongona gĩkĩ tutegwatĩire kĩrĩa watuĩrĩire Mwathani nĩ kĩrĩko twagĩire nawe Ngai witũ atĩ nĩ ũrĩa tũrathimagĩra kĩgongona-inĩ athikĩrĩria aku nĩ kĩrĩko mwagĩire nao eroreri aku matũũra muoyo na gũikara maikaraga makamenya ndĩrĩũkĩra rũcinĩ tigwe mahoya ma rũcinĩ awa mũthingu maigue kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru meterere ndie-inĩ ndiku nĩ kĩrĩko magĩire nawe Mwathani nĩtwagũtĩĩa Mwathani ndũkanamatirike Ngai Ngai wakwa ndũkanamatirike matikananyihanyihĩrwo Mwathani nĩ kĩrĩko magĩire nawe nĩ thabarĩ tuoire ya wĩtĩkio nĩ thabarĩ tuoire ya wĩtĩkio ya kũmathia kiugo gĩaku ona mehia matũcokia na thutha ũtũririkanie twekire na twekire Ngai mwene hinya wothe nĩndagũtĩĩa nĩndakwambararia Ngai ndũkareke wĩhia witũ ũtũcokie kũrĩa twaumire Shaitani we ũririkanagia andũ mehia maitũ nĩtwaheirwo nĩ Ngai maitũ nĩtwaheirwo rĩrĩa twamenyire atĩ Ngai witũ rĩrĩa tumbũrire na tũnua twitũ ndũkareke andũ aku matũũre macokagio mũtharaba-inĩ nĩtwagũtĩĩa Mwathani nĩtwakwambararia Ngai nyitĩria mũndũ kĩrathimo gĩake Ngai nengereria mũndũ kĩrĩa etereire rũcinĩ rũrũ honia mĩrimũ yao Mwathani twagũtĩĩa Twagotea Mwathani,
Monogoshini ciaku Mwathani nitwakwambararia muno Ngai ngumonogoshini ciaku miaraho eno Mwathani twi nyumba-ini yaku tukiuga ngumonogoshini ciaku ni cia mawaringa ni mihirimo wahonia Ngai witu ni macira wanina ni mathire weheria miturire-ini itu ni gutwara watwara mirigo miritu Negotoruta watoruta tofukuine twagomba tuigane wega Mwathani twambararia ritwa riaku ni ma school fees wareha Ngai ni mirimo wahonia Mwathani ni ciothe cia cibicura Mwathani tuigane wega Ngai ni wega ni gukorwo wi wa mwena witu ni kugiriria thu citu ciuke cituhobanirie Ngai twagutiane tondu wa kurugama ithenya-ini twagutiane tondu wa kurugama ithenya-ini twakwambararia tondu wa gukorwo wi Ngai witu twagutia tu twakurenehia tu tuiga wi Ngai mwega tuiga wi Ngai mutugi tuiga wi Ngai muiguatha twanenehia ritwa riaku ni ciama na moriro waringa ni mitino wagirie hanike mabarabara-ini ni ndwari warugamia Mwathani ni migwe gwikagio ni mucukani wa munyitira riera-ini tuigane wega Ngai ni gutucokeria mihomo ya muoyo Mwathani oxygen no tikuriha turariha ona hathi gutunyihira Ngai witu gatuongerera Ngai witu ni twagutia tu Mwathani ndagutia ni tondu aya marongererwo oxygen Ngai witu o muthingu ni ndagutia tu Ngai na ithuhete riera ria bure Mwathani na ithuhete riera ria bure Ngai
mũthingu na ndagũtia tondũ ndĩmwĩra Mwathani we rĩera rĩrĩ nĩ rĩa bure Ngai. Kwĩ hĩndĩ ndanaga rĩera Jehova Ngai. Oi nĩ ndagũtia nĩ kũhe rĩera rĩtheru Mwathani. Kwĩ hĩndĩ ndarĩhagĩra rĩera rĩrĩ nyitĩtwo nĩ asthma Ngai witũ. Na rĩu nĩ niĩ ũyũ Mwathani. Nĩ ndacokia ngatho nĩ rĩera rĩrĩ ũhete Mwathani rĩa bure. Rĩu ndĩrahuhia itakũrĩhio nĩ mũndũ. Nĩ ndacokia ngatho. Twacokia ngatho hamwe na ndungata ciaku iria ciĩ kĩgongona-inĩ na arĩa me online Mwathani nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩ tu. O rĩera rĩrĩ tu Mwathani, rĩrĩ tũtararĩhĩra ndagĩka ĩno. Ndauga nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai. Nĩ kũndua mũira atĩ nĩ ũheanaga rĩera rĩa bure. Ona thengio wa kũrĩrĩhĩra mũtũũra muoyo. Nĩ wega Ngai, nĩ ndacokia ngatho. Nĩ kũngũra mũrimũ-inĩ. Ona aya maragũthikĩrĩria ũromakũra tu Mwathani. Oi ndagũthaitha maiguĩre tha Ngai. Mahonie mĩrimũ tondũ gũtirĩ mĩrimũ ũtahonagia. Mahonie tu. We wahonirie ithe witũ. Wakinyaga mweri ta ũyũ wahe ũkarigwo nĩ atĩa. Oi nĩ ndacokia ngatho. Oi rathima andũ aku Mwathani. Ririkana andũ aku Ngai. Kama ũrĩa wĩhandaga nĩ ũndũ wa mĩrimũ ta ĩno Jehova Ngai witũ. Oi nĩ ndagũtĩĩa Mwathani, mũharaganie tu. Mwagithie hinya. Mwagithie thayũ Ngai. Tondũ wĩ Ngai mwega. Na nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Twagũtĩĩa tu. Twagũtĩĩa tu nĩ gũtũcokeria mĩhũmũ. Andũ aingĩ me mocarĩ no ithuĩ watũthura tũkorwo nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twacokia ngatho. Nĩ twarĩrĩhia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai. Twagũtĩĩa tu. Twakwambararia tu. Twagũthathaia tu. Twakwĩnyihĩria tu. Wĩ Ngai mwega. Wĩ Ngai mũtugi. Wĩ Ngai mũiguatha. Wĩ Ngai mwene riri wothe. Wĩ Ngai mwene ũhoti wothe. Nĩwe twĩnyihĩrie mĩaraho ĩno. Nĩwe twagatha. Nĩwe twambararia. Nĩwe twacokeria ngatho. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Twagũtĩĩa tu. Twakwambararia tu. Twakwĩnyihĩria tu. Nĩma wĩ Ngai. Nĩma wĩ Ngai. Andũ aku maroya moko mao na igũrũ. Makiuga wĩ Ngai. Makiuga wĩ Ngai. Makiuga wĩ Ngai. Makĩraha mawĩko maku. Makĩraga mawĩga maku. Makiuga wĩ Ngai. Nĩũmekĩire maũndũ manene. Tũnua twao nĩ tũraga wa kuga tiga kuga wĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte ithenya-inĩ. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩma wĩ Ngai. Nĩma wĩ Ngai. Ngai witũ ndũkanareke tũnyihanyihĩrwo. Ndũkanareke tũnyihanyihĩrwo Ngai. Nĩ twakwambararia. Nĩ twagũtĩĩa. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Thank you. Ngatho nyingĩ kũrĩ Ngai nĩ wa gũtũkinyĩria mathaa maya. Niĩ na mwĩroreri wakwa nĩ thengio nĩ ũndũ wa mathaa mau Ngai agũtwĩhokeire twathathaia hamwe nawe.
ngwĩhoka ngoro yaku nĩ yathathaia Ngai kũringana na wendi wa Ngai. We ũkũrĩtwo nĩ hinya, gĩa na mwĩhoko tondũ Ngai nĩ aroka gwĩka maũndũ manene, na mathaa mau ũtengaga nĩ ũndũ wa gũthathaia, nĩ ũndũ wa kwambararia Ngai ũyũ gũtirĩ hĩndĩ marĩũragĩra. Na rĩrĩa wahanda kĩndũ tĩri-inĩ, wahanda kĩndũ tĩri-inĩ no kiriumĩra. Kĩrĩa gĩothe ũhandaga, mathaithana mau ũhandaga matikorĩra. Ngai ndarĩhaga wega na ũru. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega, nĩ ũkũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, ngwĩhoka wĩ mũrathimĩku na Ngai nĩ agwĩkĩire maũndũ manene. Ũmũthĩ nĩ tuma na timu ĩno ya Ndiainĩ Ndiku cia gũthathaia, nĩ tuma na drumist tagwo Njatha, nĩwe ũtũhũragĩra drums. We thank God for him. Nĩ tuma na Sister Shiro, nĩ tuma na Sister Nyambu, nĩo tũgũthathaigia hamwe nao. Na niĩ hakwa ngĩtwo Kama, ndĩ mũrathime na Ngai akanjĩka maũndũ mega. Ngwĩhoka Ngai nĩ akũrathima na nĩ agũgwĩka maũndũ mega, akũmenyerere na akũgitĩre nginya tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Ngai akũmenyerere na agwĩke maũndũ mega. Shalom, shalom.